Thikũ nini thutha wa arigitani kuma bũrũri wa Cuba gũkinya kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo mambĩrĩrie kũheana ũtungata wao rĩu, atongoria a makanitha nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari makĩũria arigitani aya metĩkĩrie kũheana ũtungata wa mathibitarĩ-inĩ ma misheni. Yeye hutufariji sisi katika Bishop Joseph Mbatia ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa mabishofu wa kanitha wa Gatoreki nĩ augĩte kanitha ũyũ nĩ ũhingũrĩte thibitarĩ o hakuhĩ kona ciothe cia Kenya, na koguo marigitari aya kuma Cuba mangĩtĩkĩria kũheana ũtungata kũrĩ thibitarĩ ici nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wothe. Wale watu hudumia ni wa Kenya, si wa kanisa ama wa mwingine, ni watu wa Kenya. Na Kenya ni nchi moja ambayo kanisa inaweza tumikia watu wote na serikali itumikia watu wote pia. Oho Mbatia nĩ augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria imwe iria cia agenda 4 cia mũtongoria wa bũrũri ciĩgiĩ ũthii wa na mbere. Serikali inasema haita watuma kwa FBO facilities. Kwa nini? Si hao ni watu wanataka huduma, wale wanaenda katika FBO facilities wanataka huduma. Kwa hivyo wakija huko ni vizuri ili waweze kuhudumia watu wa Kenya, kwa sababu hakuna haja ya kugawa watu wa Kenya. Mwena-inĩ wake Bishop Paul Kariuki nĩ athingatĩte a Kenya meyandĩkithie na ũtungata wa NHIF ũrĩa ũngĩmateithĩrĩria hanene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wa mundu wa wonde wa Kenya rĩu tũbatiĩ gũkorwo twĩna National Hospital Insurance Fund nĩgetha mundu auka thibitarĩ tukavota akorwo nĩ gũkoma thibitarĩ agakorwo gũtirĩ na mbeca cionde akũrĩva. Thibitarĩ ũyũ wa misheni ũheanaga ũtungata kũrĩ aikari a kaunti cia Embu, Tharaka Nithi, Kirinyaga na kaunti ingĩ iria igĩtarũ gĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.